Yes, Lord. Hallelujah. Na rĩu Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tuoka mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũkwambararia gũgũtĩa na gũgũkumia nĩ tondũ wee nĩwe Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩhana tawe igũrũ na thĩ ona kana andũ no methondekere Ngai cihana atĩa Ngai ici ingĩ ciothe nĩ Ngai cia mĩhianano nĩ Ngai itaiguaga nĩ Ngai citarĩ matũ nĩ Ngai itarĩ maitho na nĩ Ngai citangĩhota gwĩka ũndũ no wee wĩ Ngai wĩ hinya wĩ Ngai ũtacũngaga wĩ Ngai ũtacemagwo nĩ toro wĩ Ngai ũtũũraga muoyo nĩ twagũtĩa Ngai na twakwambararia rũciinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai twĩ mbere yaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ gũkuga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩũhana tawe amũkĩra igongona rĩrĩ ũgooci twagũthathaiya Mũrungu tuga nĩ wagĩrĩire gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩũhana tawe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũnyihĩte mũno makĩria magũrũ-inĩ maku nĩ kũmenya atĩ wee nĩwe Ngai watũringaringa wee nĩwe mwathani watũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo wee nĩwe Ngai watũhe muoyo nĩwe ũtũhĩte ũgima wa mwĩrĩ na meciria mega rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩũhana tawe Ngai mwega na mũtugi nĩ tũragũcokeria ngatho tũrakũinamĩrĩra na gũgũthathaiya kuga gũthera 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 nĩwe mwathani gũthera nĩwe Jehova wambararĩtio igũrũ makĩria gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩũhana tawe rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai tũhinyĩte mũno makĩria nĩ kũmenya wega atĩ Ngai nĩwe ũtũteithĩtie nĩwe Ngai ũtũkinyĩtie haha rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa maũndũ mothe Jehova nĩ wega mũtũra muoyo tiga warĩ mwena witũ mwathani tiga ũkoretwo wĩna ithuĩ Jehova Ngai tiga ũkoretwo ũgĩtũrũĩrĩra Jehova Ngai tũtingĩkinyĩte ha rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩwe Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩwe Ngai ũtũrũĩrĩire nĩwe mwathani ũtũhotanĩire mbara ciothe na magerio nĩ wega Ngai wĩ mũtugi Ngai wĩ mwega wĩ mũthingu rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mũtũra muoyo nĩ twagũkũmbararia Ngai na twagũkumia wee ũtũraga muoyo receive all the glory and all the honor Father we worship you we love you Jesus nũ ngĩũhana tawe mũtũra muoyo nũ ngĩigananio nawe Ngai gũtirĩ na gũtikagĩa we wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtugi wĩ Ngai mũigua tha hĩndĩ ĩrĩa yothe twagũkaĩra nĩ ũtũiguaga hĩndĩ ĩrĩa yothe Jehova Ngai twagũkaĩra mũtũra muoyo nĩ ũtũthikagĩrĩria rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo be exalted o God be exalted Jehova rũciinĩ rwa ũmũthĩ githĩ tiwe Ngai mwathani watũringaringa rũciinĩ rwa ũmũthĩ githĩ tiwe watũhe muoyo Jehova atĩ tũngiuga twĩ mbere yaku twahera mahia mothe mahĩtia mothe Jehova Ngai kũrĩa mwathani tũthiĩte na njĩra citagĩrĩire kũrĩa tũrĩgenyũkĩte Ngai ũrogũtũiguĩra tha tuohere mahia maitũ baba nĩ twagũtĩa na twakwambararia tuohere ta bũrũri mwathani ta kanitha mwathani ta bamĩrĩ ta mũndũ kĩonge kĩũmbe mwathani ũrotũtherie Ngai no twamũre rũciinĩ rwa ũmũthĩ twĩ na ngatho mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũragũcokeria ngatho mwathani marĩa ũtwĩkĩire Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtwĩkĩra Jehova Ngai kũrĩa ũtũcomorete mwatũka-inĩ Jehova gũtirĩ mũndũ ũngĩtũruta tiga wee ĩĩ tiga nĩwe mwathani ũkoretwo mwena witũ rĩ githĩ thũ citingĩtũninĩte twĩ na ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ rĩu tũgĩthiĩ kwambĩrĩria tabarĩra ĩno mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai ũrotũtongoria ũrotũtwara ũrotũrathima aria na maroho maitũ Jehova Ngai nĩwe twĩrirĩirie Jehova nĩwe tũnyoteire tũragũbatara mũthenya wa ũmũthĩ ũkawarie na ithuĩ Jehova Ngai ũka mwathani ũtũnyamarũre ũka Ngai mwathani ũtũhonokie tũtigatherere thĩinĩ wa maũru na huhũkanio cia thĩ kũrĩa thũ arũgamĩte kũrĩa thũ ĩrũgamĩte nĩgetha ĩhũrane na ithuĩ na kĩoneki gitũ Jehova Ngai tũrenda kwĩnena moko-inĩ maku tũrenda kũhoya ũhotani waku Ngai kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wee mũheani wa indo ciothe njega na
ngoro yakwa iyurite igoro le maudu mothe Jehova Ngai we Ngai maudu mare wekaga mwathani muturaini witu gutire mundu ungihota twagikuhoya Ngai tugithina mbere na tafarire na mothenya wa muthe uka Jehova Ngai utwarerie mwathani tunyamarure Oshu Jehova Ngai uratuthikiri kana gutwirorera ohetwo thini wa menyororo ya ngoma ndakuhoya mwathani thini wa ritwa ria Jesu rotuika wa kumuhora Ngai uturaga muoyo ucio uratuthikiriria gitanda-ini ya murwaru akiigua ruo mwiri Jehova Ngai tamburukia guoko gwaku Jehova Ngai rekereria uhonio thini wa ritwa ria Jesu Shura tuthikiria mwathani hakwe kwe mukanda kana dawe ite ni tondu woria mwathani maundu marituhite ni tondu woria araigwa kinyete muthia Ngai we uturaga muoyo ukamionanie thini wa ritwa ria Jesu ni betuvataire We love you Jesus We love you Lord Tuinagatho mwathani ni haria utukinyitie kuma kiambiriria kia mwaka nginya muthia uyu ni tuonete guoko gwaku tuonete wihokeku waku Ngai Maudu mothe we Ngai Wikaga magegania Uyurite inya Na nikyo ngoro yakwa Iyuire gikeno Ine kumenya ndinawe We mudu ireri We muturu ireri Mothe we Ngai Wikaga Nwega Ngai ni undu wa kambuni ino na ceceni ino gwitikira mwathani tukagi rucine tene gukwambararia na gukumia ndahoya kirathimo kia mwanya Jehova iguru ria Media Max na Kamemeka ukamwige iguru ria CEO witu Mr. Ken Ngaruiya na aruti othe a wira Kameme na Media Max ndahoya gwitikirika gwaku ndahoya kirathimo giaku kia mwanya Ngai mwega na mwihokeku Nwega Ngai ni twakwambararia Jehova Ngai kigongona giki twambararia mbere ya kurucine rwa muthe guko gwa Kameme ni ati gutire Ngai ungi na gutire Ngai ege ikagocotiga be Ngai wa matuini we worship you lord ruburu rini tune karwajiru no rugekwo cover ni Nairobi chapel Ngai witu ni mwega Ngai witu ni mwahokeku gutire na gutikage Ngai ungi uhana tawe we worship you lord we give you praise lord we honor you there is no one else like you in heaven and on earth nowhere we can Ngai Nowe wika twagirire tu ni kuinamirira. Nowe wika twagirire ni kuthathaiya. Nowe wika twagirire ni kugoca Ngai. We love you Jesus. Tiga ware mwena wakwa kindu erera Toshia goro yakwa nishigaho tire tiga wachara iria kajira katere mothe meke kaga niguonyone wega igoro Wikaga magegania Uyurite inya Nanikyo goro yakwa Iyuire gikeno Nikumenya denawe Wimudu iriri Wahonire goro Wana honi jega Otire kedu kiega Ige hoe ya jage Todowe muhe ani waidosyo De jega Nane kio goro ya kwa Iyurite inya Igoro Yo
goro yako iyo ire gekeno nikomenya denawe imudu ireri eugo degereire igeda gomenye inyone teoria wekaga ara taku O mahi dora geria hido ma komenye Jialo shia osio de asio ni dadime Ni oro de ama odo mo de we Wekai wekaga magaganya uyure Nanekyo goro yako Iyo ire gekeno Neko menya denawe Imudu A very good morning Kure wadhi radhi kirelia kamemeka yukamu ige Kuiga imatu inanewe iguro ya maudu mothe Wene igai Deshejagia tene todu wa maudu goshejia Deshejagia ne todu wa kue goshejia Aturaga egai Gebi tu ni mwohoke kumuno ne todu wehoke kuwa kene watene na tene. Kiugoge kikira unga te dhishie kene shijeru oro shine. Every morning his masses are new. Every morning. Na roshino romode kwena adhashia gaira go kinyira. Kwena adhashia gaira ginyira ne todu ne jeru oro shine. Na nawega kumudha adhaya na kumuwa baralia. Na kugwa kule guwadhu radhi kirelia kamemeka ukamu. Iginonye letu gura yaku abiralia kumia baralia bere ya gai. Abiralia tukwela gai muadhani. Ate tiga newe Jehovah kule tuwe mwena wakoa. Wenwe mudu irili, wenwe Jehovah gai. Gutiri gai ugi uhana tawe. We gai mudheru, we gai mwega, we gai mutugi. Dini wafruli witu wa Kenya. Na jawahore goshia fruli witu. Kulia diaspora. We uratu dhikirelia. A very good morning. Mwadhani ya rogosho. Okiri mwega. Tiga nige yukuletu hamwena idhwe. Tutigire haharushi ni romodhi. Nenye ndaga muno goshokiro ndoshio. Nenye ndaga goma kaigua. Nenye ndaga adoma kaigua. Ate tiga nige gai ukuletu we mwena witu. Na jokire ligi. Tiga nige Jehova. Ukuletu we mwena witu. Tutigire mwema mwadhani ya womodhi. Egide tiga gai. A very good morning. Yenwega iturabara liro shinero omothe. Thank you so very much. Karibu sana. Thini watafalera ya kwekakura kiro omothe nye wa omothe. Tuesday mwali kuminainya December 2021. Shiruga metewega dha ikumina daika mirogo irina mwaja. It's a very new day. Nyandekira domere liyaku 20014. Kana thini wa Facebook ya PK Karite Original. Na thini wa Kameme FM Official. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uwezo ni wewe turabaralia moko maitu idhuothe hale hothe ole ni wewe korone ni we igiumorere ni wewe nyabedhi hado keheline jire gaiwe nive ni wewe wakuwabuti Agikone kwa damu tanya wa umoja utika kulirira.
hodora dikiria kameme ka ukamwingi oya moko maku na igiro tuthabaye ngai ngoro yaku mihingure kwi mwathani gutiri kindu kingi ngai arabatara kuma kuri we ti mbeca ti igongona ria njino ti igongona ria ndegwa kana mburi ngai arabatara igongona ria kumuthathaiya rucini rwa umuthi somebody let just worship the lord gutiri ngai ungi uhana tawe mwathani we niwe ngai utukinyitie haha mwathani niwe ngai utumenyereire niwe utuhete ugima wa mwiri tutiri na kindu tungihota gukurehera jehova ngai gituite ta gituike ta ngatho no ngai nitwarehe ngoro citu mbere yaku rucini rwa umuthi gugutathaiya somebody just worship the lord gutira makania kana wi matatu-ini gutira makania kana wi mugithi-ini gutira makania kana wi ku no wambararie ngai no umwire ati we niwe alpha na omega we niwe mwihoko wakwa anyway ngai ũnginyĩtie haha nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia mũkĩra ũgooci wothe in the name of Jesus Roshinu no mothe gotiru dongi nerenda tuike, nerenda tutada ye gai. I just want us to worship the Lord. Nerenda tulinga nerone maudu maria mothe tura gerera. Nerenda tulinga nerone kiudu ki ura gerera roshinu no mothe. Gatagate ineka mua kiushio. Tole Shadrach, Meshach, na Abednego. Moni re gai. Nerenda tulinga nerone mua kiushio abelie kwa baralia gai. Paulo na Sila hĩndĩ ĩrĩa monyitirwo magĩikio thĩinĩ wa korokoro makĩũhwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. The Bible says atĩ mambĩrĩirie kũgooca Ngai, mambĩrĩirie kũinĩra Mwathani, mambĩrĩirie kũmwambararia. Bibilia yugaga atĩ mĩrango yothe ya njera ĩkĩhingũka nginya mĩrango ĩrĩa matendaga kũhũthĩra. Kwĩ na mĩhango ĩrahingũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wona twathathaiya Ngai na manaroho, nĩ kũrĩ na mĩrango ĩrahingũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kwĩ na mĩrango ĩrahingũka ĩtũrĩte hingĩkĩte mĩaka mĩingĩ, na ndĩrahingũrwo nĩ mahoya. Ndĩkũhingũrwo nĩ tondũ wa kwĩhinga, ĩkũhingũrwo tu nĩ tondũ wa gũthathaiya na kwambararia Ngai. Kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ Tuesday mweri 14 December 2021, a very good morning. Oh, haleluya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩtũtigithania na wendo wa Ngai? Nĩ ũtonga, nĩ marĩtwa manene, nĩ thĩna, nĩ ng'aragu, kana nĩ kũhũna? Nĩkĩ kĩu kĩngĩgũtigithania na wendo wa Ngai? Daudi augire atĩ gũtirĩ gĩkandigithania na wendo wa Mwathani. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ, nĩ ngwenda ũnyitithanie ngoro yaku na Mwathani. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjia mũtũrĩre waku tiga Jehova. Jehova tu nowe ũngĩhota gũkũgarũrĩra rwĩmbo rũu rume rwĩmbo rwa macakaya, wambĩrĩrie kũina rwĩmbo rwa ũgooci. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũkũ nĩguo kameme kayo ka mũingĩ, a very good morning. Tuoka gũthathaiya Ngai, tuoka kũmwambararia, tuoka kũmũinamĩrĩra, tuoka kũmwĩra atĩ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru, tuoka kũmwĩra nĩ ahotaga, nĩ tondũ nĩ kĩhoti wa mothe. Jehova Ngai nĩwe mũhonania, gũtirĩ ndwari kana mũrimũ Ngai atangĩhota kũnina. Na kuga angĩkorwo ũrathikĩrĩria wĩ thibitarĩ-inĩ kana gĩtanda-inĩ gĩaku mũciĩ, ũkĩturwo nĩ mwĩrĩ kana wĩ mũrwaru, nĩguo wambe ũriganĩrwo nĩ ndwari ĩyo kana nĩ mũrimũ ũcio, wĩre Ngai we wĩ Ngai. Gatagatĩ-inĩ kondũ ũyũ ndĩragerera, we wĩ Mwathani, no tũrĩte wĩ mwĩhokeku. I love you Jesus. Ũyũ nĩ kanitha wa kwĩgagũra kĩroho mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩ thĩinĩ wa Morning Glory, we are worshiping the Lord. Tũrambararia Ngai na kũmwĩra atĩ nĩ agĩrĩire, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe.
Mtakatifu, wastahili kuinuliwa. 20014 niyo naba SMS na kurea Facebook dhini wa PK Karite original na dhini wa Kameme FM official na gasho kiri ya gaigadho muna nitodo waliothe mara hukite roshini ruomuthi mudo tamiri gathanga, very good morning Triple M Joki ya rauga God is good ekone mwana wa Uganda Anwar Garewa Nelson ekure utawala Sanfil Gashi ya rauga praise the Lord Solomagu wanyadaromo tuliju marauga oh yes Lord We worship you, Jehovah. Miriam Wajiru Kodo Gweta Wakamuru, a very good morning. Mary Odhimudhoi, good morning. Eunice Wanjikuna Elizabeth Majina Waboi Jimmy Nyumode, a very good morning. Jean Joseph Aruga, I'm nothing without you, O Lord. Take over. Have your way, my Lord. Josephine Moreidhi akauga good morning newe dot na utugiushi waku gai o geoli githania naki o Jesus agimaki higa na makikuhoya muno niki gikire o ukadrikana dagwa magoro ine makushi tako Joseph Moreidhi Lucille Mujoki yaruga always a blessing PK looking forward to hear the word of God hallelujah gaine kuhoya na kiugoge yake all the way kuma kore United States of America na Apostle Essie Ebesta Essie Mudhoni Nuwa kuro ge tunagiriria kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi Musa bao bao shiro wa matere Lucille Joki na mudugu wetwo Elizabeth Maje Mudugu wetwo Tabi Maina rauga atiriri Glory to God tutikocaga Ngai kana kumubararia ni tondu wa maundu maria twikire twikaga uguo ni tondu Ngai ni arabatara ugoci wothe VDJ Kanyata Niguo niguo what a powerful prayer thank you so much my brother Kena mudogi weta kwa nyadaru wa mutuli juma rauga very good morning karitei thank you so much Simon Washuka rauga more grace Otugiwa gai nigo tunavataroro shiniru wa mothi Negede otugiwa gai otuhotidhia kwa mokira maudumale ya tutaletua mokira Na jidagi kwenye ati kumalira januari ya igiri ya ginyadha ishine dizeba Gai ya leo na mufagomo ya gigurulia mutuli ra waku Aduwa teto onyiri Nash nganga rauga, I thank God for this far. Ni Ebenezer. Ni akuletu omua tugi na gai mwe hoke ku. Niwe gai ule tu utigutiri ogioha na take. I love you my Facebook friends and brothers and sisters. Oniwe gai ule turaga osharu shini rwa omuode. A very good morning. Ndako gaithia kure guo dhora dhikirilia kamemeka ukamu igio kire muwega. Gaiwitu ni muhokeku. Shia hadite wega dhai kuminada ikamirogu etatu na inyanya. Gaiwitu ni akuletu wege tuteithia. Maudu ini mothe Jehovah gai akuletu we muhokeku. Na kwele muhoya waka igua taigurule ya higika. Kaigua tagutuma nete. None kule gai matuini. Gaiule wigu waga mahoya. Gaiule otwekaga maudu manele. Wakaruba. Equator. How get the other hemo duriyo le yari? No na kakbiriti kamutaga kakbiriti ekio maine. Kakaje kudiroka. Neke. Nekuka ne equator. Kuti kono kake ziye. Ha now. Kuna niko kwa John Jesu. Mozo kore agweraga. Leu hara ne homo isho hara. Adhoda ki hara yari maki nya hara. Mamule iroko mafu. Mamule. Yadhira na ire tuya rona hara. Mwana hara. Goko denya nyukie. Mwikari wa nanyuki na matura maria marigisha ilie. Keri gaka kamwari kuminainya tokeite nanyuki eku. Ni uhoka, onyitanere na baby top, mudoni wakiruba. Na mudheke ejo ike yeki zangila. Tumagari tiyo ni GoTV. Ni keri gaka, emwe kwe mwe kuma nanyuki e ohau ditejine abadhi. Tumagari tiyo ni GoTV. Yaku nekyo ne moyo Tikweru taneria Kweme nyerera Kiyogi ako itali nawe Getire kene Getora genisi Unyitere ire Ayo Ayo
ne na iradi mosia ku na hoya dayo wa dayo na ke horo wa ku ge dayo ne wa da hoya koro ine na iradi mosia ku ine me oruta ga modeni ke ara ine Mwa bararia, oko mwa bararia, oka motura nera, nada maki, wa mokere hoya, nere mwa dani. Kiumagara ka hoya, kayo kiumagara, kayo. Negado, neguiki di raka, mutabu ine wakameme kayo kamuiki. Dirikane oko dirikane ne dago zaida oge sherera ale agendo kahituke iravi moshia kugai itireke ginyere riawega wako otajaku kayo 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 Atuko idhaka M mutabuino wakabemeka ukambu igitha ikuminanda ikamirogo ina na inya. A very good morning kure guudhu urathi kililia ati dhayo nguwa dahoya. Jesu akia batati girele ata arutu wake. Damotigira dhayo liota hea na gune mudu, dhayo liota agiona na otagiura na abesha. Dhayo liota leha gune guudhoma muno, dhayo liota leha gune wige wa BFG kana accountine yaku. Oyone dhayo liota leha gune gukuruati na wihika neti ya kana we muhiku. One thayo ulio tarehe gwone gukorwa ati wina ciana, one thayo ulio tarehe gwone gukorwa ati we uciaritwo gwa itonga, one thayo ulio hena gwone ngai, thayo utangihananio na thayo wa guku thi, thayo permanent, ucio niguo turahoya rucini rwa muthi, na kwina mundu urathikiriria rucini rwa muthi, uritwo ni thayo muno, no kundu ina thayo, ni tondu wa maundu maria hihi marakumakia na maundu maria uraface rucini rwa muthi, kwina mundu uramaka muno ni kwina thaici ni thaa 10 na ndaika 45, rucini rutigeti hanini nigetha guthereruke na akamaka muno ni tondu wa maundu maria me mbere yake. Na ugakorwo ugitanga muno no kiugwa ukiuri ciuria thiini wa ngoro yaku no ni ngwenda gukumiriria ngwiria atiriri ni kuri ngai matuini ngai ukwendete muno na ngai uyu ndahana mundu ni tondu andu ni makinyaga handu makariganirwo niwe no ngai uyu ni ngai mwega na ni ngai mutugi ni ngai wa irathimo na kira turabatara tu no kumumathia kiugo kia ngai kiugaga atiriri ngai arire mundu wetagwo Asa ati ngai arikoragwo hamwe nawe hindi yothe wakorwo hamwe nake ngai witwa aritwaranaga nawe hindi yothe watwarana nake ngai akorwo agieterera matua ma ngoro citu
kiugo kiga kiuga gatirire mudu wothe uriringaringaga ndi muhinguragira ugiuka murango ine wa ngai uruga meho no wage kuringaringa no wage kuhingurirwo no turiuga ngai ne muru muno uturiuga ngai ona ndaiguaga turio kayaga hugaga ati ona ngai ti mwihokeku no we niwe warugamire murango ine wa ngai no kya kuringaringa rucini no muthe ne ngoda turingaringe murango ine wa ngai we have our part ne turi na handu haitu ithu twagirirwo ne gwika tondu kiugo kiga kiruga ati ari wothe mari hoyaga na kunjitia ne ndi maheaga ask ask and it shall be given unto you ando ingi tugite muno gwitia ngai tugite gukoro tugika kindu itagwo asking kana gwitia kana kuria kindu urenda kuma kwi ngai na tugakoro tuikarite muno tuitagite ngorona kiria tuikaga hindi ciothe no kunugunika na guteta na gutura turagia ngai ciuria na ngai ndacokagia ciuria ngai witu ndacokagia ciuria ngai acokagia mahoya no koro kuri tu ngai niki gitumikia ngerere maya ngai kario nie kai kai uthuire ngai no anumire no adogire no rucini ru muthirira gukwira ngai da gucokia kirio na kimwe tiga don't tika kumuri ciuria da gucokia I can guarantee you that no kire ngai witu gucokia rucini ru muthe ni mahoya ni kuri no ndu urenda ngai agwikire ni kuri na murango urenda ngai akuhingurire ne kuri na ibataro raigwa ni urenda kumenyithia ngai rucini ro muthe ni ngoda wabararie moko maku na iguru ni ngoda utige guteta ni ngoda utige kuruga mamurango ine wa ngai ukirita hau tu ati wiciriti ati maundu ni megwikika you have your part you have your role na kire kirero ni twago da Like mina ndai kamero gwera na mugwaja jita ko PK kama wa kriti dugata ya ngai nyihita muno makiria rucini ro muthe ni gatha ngai onekane ni tondu ngai andehete ha rucini ro muthe na gitumi ni gatha jaria na ngoro ya mundu no gukoro ni kwareria ndu makiri no ko ni kwareria ndu milioni imwe no no gukoro kwi na ngoro imwe ndenda kwareria rucini ro muthe kumenyithia ti ngai dia kwendete God loves you so much kugoshwa Yeah.
kana no ririkane haria ngai akurutite ndio kana no utare urorie maitho na thutha wone kuria ngai akurutite ndo wale murwaru ndo wale na thina munene muno ndo wale na maundu makumakagie nginya wonaga to gukua ndo ndo magutiganeirie muno na makiriganirwo niwe no ngai agiuka agiguthara agikunyita na guko gwake na rucini rwa muthi ndiundu ngi ndira tuike no kugoca ngai ndira tututhathaiye mwathani ndina tutwire ngai ni wega kuma January riu twi December kwina andu aingi muno makuite kwina andu aingi muno makuite matire muoyo nowe wi muoyo na tondu wi mwega muno ti tondu wa kwagirira nie ndi muoyo ti tondu wa kwagirira no ni tondu wa tha cia ngai riu ri niki kiu kingigiri ugoce ngai rucini rwa muthi riu nduri kucio munene muno ucungigiria wire ngai ati wethe we ngai ni undu riku ucungigiria wone wihoke kuwa mwathani ni wega ngai ni tondu andu acio thia rwaru kwina mundu wigitandaini ndarahota nginya kwigarura kuri ungi urekirwo oxygen kwina ungi wihau we machinine kuri ICU na ngihota kuhihia ona nario ndwaraigua no we ngai ni akuhete muoyo God has given you life ni undu riku ucungigiria ukigoce mwathani ni undu riku ucungigiria wire ngai ni agireire igithiti ti maundu maingi muno ngai akuhonoketie kuma kurimo githi ngai ndarugamite nawe githi ngai ndakoretwo nawe rucini ruothe hindi yothe na rimwe shaitani ni atumaga we take for granted irathimo cia ngai shaitani rimwe ni atumaga mundu ecirie ati tari kwirutaniria gwake ukonaga tari kio giaku ukonaga tari we wagurumuka kari aramu ya gukiria ndenda gukumenyithia kwina andu matari muoyo muthenya wa umuthi no we wi muoyo haleluya ndaigua tututhathaiye ngai rucini rwa umuthi twire ngai tu ni wega tondu maundu maria twikiire gutiri mundu ungi ungihota munene ma nagutire ngai ungi no nyitanire na niä rå cinä rwa måthe let us just worship the lord gå tirä kä ndå kä ngai arabatara kuma kå rä we tirä kä ndå kä ngä å ngä he we nä kä å ngä he ngai we gå tirä ngai nä we mwena indo ciothe nä we mwene muoyo nä wokohete muoyo ũcio wä naguo wä wa ngai we nä kä kä ngä wetereire atä å kagä a nä getha å he ngai nä igongona rä rä kå u rä u å koragwo å bangä te atä nä å kanengera mwathani nä rä tå tirä na matukå maingä thä inä wa må hurå wa riå a na ngai atwä tä te nä getha tå må gocithie thä inä wa må tå rä re å yå nä ndärabatara tu må ndå å mwe kana andå erä mangä ambararia ngoro cia å mere ngai nä wagä rä ire we wä ngai 2001 nä o namba sms ra nä rina niä rå cinä rwa må thä na nä ngå korwo ngä kå nengera kanya ga kå hå rä ra thimå gå kå studio ndå ngä aga wä ira å rä a ngai agwä kä ire he må tumia wä tagwo mama Charlene akoragwo kå rä a Isli må tumia å mä erite ta tå mä thiru nä twathire kå rä a kwao mwena wa Isli na tå kä rä rä ra ngai må no nä tondå wa mwana wake kå rä a tå na thä na wa ngoro tå gä thiä Facebook live tå kä geria gwetha mbeca no itionekire no nä kå rä ngai nä kå rä ngai mwä hokä ku na twageria gå kinyä ra andå gwetha mbeca ona twaga ngai witå nä å kire he is a faithful God mama Charlene nä kå rä ngai wä kaga maå ndå tondå ona korwo andå nä magire kuoneka korwo mbeca nä ciagire no ngai nä atå mire må raika wake na må irä tu å cio kana kauga gä kwa operation and now she is sound she is okay we have a testimony na å guo nä guo gå thiaga no rä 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 andå må no no makaä re na wä ciria andå no magå teithie no andå nä makinyaga må thia wao tondå no marabatara gå teithio nä ngai no nä kå rä ngai matu-inä å yå ndabataraga å teithio ndarä må ndå abataraga nä getha äke å ndå ndarä hinya abataraga nä getha we nä ngai we mwene cio nä we tå rambararia rå cinä rwa må thä mama Charlene nä we wä må ira ngai nä atå ringä ire kä ama na ikå mi rä a mwä tigarä tie ndagä kainyane thä inä wa tabarä ra ya kwä gagå ra kä roho må thenya å må thä mweri kå mi na inya Tuesday kana kerä December 2021 nä njetagwo PK Kamau wa Karitei Jesu nä mwathani
kiri jirege ya kugosha gai just to worship him na kumwabaralia na kumutea ni tondu we ni gai na rushini romothe ni ngwenda gukugeithia kuri guothe urathikiriria kamemeka ukamwige na we uratuthikiriria guku Nyairobi ni 101.1 FM na kule Meru ni 106.7 FM na Nyuki ni 92.3 na kule mwana wa Narok ni 101.3 Mombasa 97.6 kule kuitu na Kuru City 99.3 na ni urafatara gukorwo gicokia gatho ni tondu wa maundu maingi maria ngai ana gwikira ni tondu wa mitino meingi ngai ana kugitira ni tondu uria ngai ana kuma cianangi thini wa muturire waku na ndu amenyaga ni kuri ngai ni kuri kundu ngai aguthalire no we nduwe hega farafara wagerire na gafarafara kau shaitani ni afangite ukwire ho no ngai agikuhonokia no we nduwe ni kuri na ndwari yabangitwo yuke kunine no ndida gukumiriria ngwire atiriri ngai ni okiria kiminina no ndu amenyire na kuguo ni turabatara gucokia gatho ni tondu wa maita maingi muno mare ngai atuhonoketie tutekumenya ngai agikugitira kumana na mitino kumana na ndwari ikuhutie na ngai aturite akugitire arugamite hau na ruhiu rwake rwa njora nigetha thu ndikana gukinyire we familia yaku biashara yaku na kugo dogedu gukira muturire waguo yakana gwitigira dogedu gukuru kimaka ni tunu nikuri nomu kugitagira tuko na muthenya ndacungaga na ndahetagwo ni toro dufati gukira tu muturire waguo ya mara ki idha tukenda kaige tu mara ki idha tu ikomi no tutanakinya ke ikomi ire ni kuri na kiugo thini wa maraki ithatu na kamuli ga keda kigo kenge kiuga ati I will rebuke the devourer for you ati ni de kumaga ucio wanagaga indo ucio wanagaga mirimo ucio wanagaga family ucio wanagaga ciana ciana ikaingira thini wa maundu dawa cia kurebia na urebi cikaingira wicini cikaingira umaramarini kuko kenge kiruga thini wa malaki ithatu kenda I will rebuke the devourer for you ni undu waku ngai nigukirira ucio wanangaga ucio tumaga family itigane ucio tumaga biashara igwe shaitani ucio tumaga miturire ya andu ikorwo useless shaitani ucio tumaga andu magikirigiriro ngai aruga thini wa malaki ithatu kenda I will rebuke the devourer for you so that it will not destroy the fruits of your soil nigitho cio wanangaga indo mwanangi ngai aruga nigugukumira ucio wanangaga nigetha riri maciaro maku thiini wa muturire waku monekane maciaro maku ni ciana ciaku mbia ciaku biacara ciaku famili yaku ngai arauga thiini wa maraki ithatu kenda I will rebuke the devourer ucio mwanangi ucio wanangaga indo ucio tumaga njiarwo ihuke rucini rwa muthi ngai arauga thiini wa maraki ithatu kenda ati ni ngugukumira mwanangi cio wanangaga muturire wa andu cio wanangaga muturire wa muthuri kana mwanake kana ngu ni shaitani thini wa riu kana ngu akanywa kanywa kanywa nginya inire gathira shiwana gaga family muthuri akauma jaga thiga tiganiria family yake kohwo na ku jaga turururaga family gathira ngai rauga atiriri thini wa maraki ithatu kenda ati ni ngu gukumira ti ora kuma ni ngai ukumira kiria giothe kianangaga andu kiria giothe kianangaga miturire kiria giothe kianangaga kioneki ngai arauga atiriri ni ngugukumira nigetha namo maciaro ma tiri waku ri matuike makuoneka maciaro ma tiri waku ni kuga atiriri kiria giothe uri handaga maria mothe urabatara ngai ni agukumira tiga gwitigira shaitani ndegu kuthukiria matunda na mugunda waku ndukwaga guciarwo maciaro ucio ni ngai urauga na ngikorwo ni urenda kwambarario ni ngai angikorwo ni ukwenda ngai agutware thiini wa step iyo ingi angikorwo ni ukwenda gutirithania na ngai tukiingira mwaka mweru nigetha ngai agutware thiini wa opportunity ingi then no nginya wambiririe kumucokeria ngatho
todo watugi wake. Oh my God, I love you Jesus, I love you Lord. Dugate ya gairuthu wa moyo arakorwa kidirikania ti Sunday no kuria Bomas of Kenya ne tukakona na Diaspora Uplift Kenya one mushimani wa kuhoera fruri interdenominational prayer na mahoya maya mahaliririo ni Kenya Diaspora Community lole maikaraga mafruri manager makahaliriria manyitanire na tugatiri makauga ati tugicoka Kenya tutana ria Christmas tutana igira ithurano ine tutana eka maundu maria mangi tutana thie gweka kuona project shito tutana thie kuona migunda ria twagurire twiruraya wona wakinya Kenya Sunday no turorete muri 19 ni tugakorona mahoya manene muno makohoera bururi wa Kenya metagwo Diaspora Uplift Kenya na magakorwo kuria Bomas of Kenya kwa bereria thaa thita nie personally ngakorwo kuo na no kobiruraya kana we hari hothe ungikorona holire dugate ya Reverend Ruth Wamoyo kugira 0713 752 266 0713 752 266. Waranelie na dugate ya gay Evangel Shiro Ann ndisho akagondra shokelie gay gatho ne ndo wakuhonia my brother Gashoba we hawonete accident na leo okay arashokia gatho etago Shiro Ann wa ndisho aruga atiriri good morning ndirashokeli gai gano ni ndo akohonia my brother Gashoba we hawonire accident na leo gai ni amuhonetie na hali hatigetie gai no ekohota lito le Jehova lirogosho Jacinta Kimotho aruga atiriri good morning apostle please thakira rwimbo rwitagwo mtakatifu rwinetwo ni Frank nigugothakira rwimbo rwu ina few. It's a very good morning kuria guothe urathikiriria kamemeka uka mwingi ndiraigua hotetwo ni wega wa ngai ndarora na ndacuthiriria kuria ngai arutite ndacuthiriria ngona kuria ngai ahonoketie ndacuthiriria ngona maundu maria ngai ajikiire ti mundu ngai ngai gwa hotetwo ni wega wa ngai muno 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 ni tondu ni kuri hindi ndana rara itarite na ti muthenya umwe kana iri ni kuri muthenya ndana hingirwo nyumba ati nyumba ya goro ya 500 kahingirwo ni kuri hindi ndana rwara mami aturaga nguaga na ngongo kigeria kundura nginya kuri atumia ya mahoya nagira kigeria dawa cia miti tukigeria cia thibitari gukirama no muthenya umwe ngai uri uturaga muoyo ni okire na kidirikana na riu ni uyu ri mugima ri na thayo itari na uru stondo wa dawa stondo wa dagitari ndirauga ndugathi thibitari no ni kuri ngai dagitari iraruta wira wa ucio na ke ngai akaruta wake ni bara shiga na ngai akurwirire how many battles that the Lord has fought for you tuna yitumigio the yakwa bararia ngai we have all the reason kuira ngai ni wega kuira ngai ni wagireire ni tuli na itumicio othe rimu ni tutagwo ni maundu kana tugataho institutions na tukariganirwo ni uria ngai atwikiire kwina mundu thaici rocini rwa muthe you are so excited na tondu wa maundu maria maybe uragerera ni tondu wa irathimo iria winacio na ugakora ni wakuo muno ni utonga kana ni igweta kana ni kuhika kana ni mwana kirathimo kiothe ngai angikorwo kurathimite naguo it is very much likely wikore ni wariganirwo ni ngai wikore ni watonyerera thiini wa kirathimo kiu na nigia gutahana gia gukua kaingi andu mangirathimo muno ukore mundu ni agia mbia nyingi muno chances are no wariganirwo ni ngai ucini umuthi ni ngwenda mundu urauga atiriri gutira makania gutiri kindu kingidigithania na wendo wa mwathani kana ni utonga kana ni thina kana ni igweta kana ni ki kana ni ngaragu kana ni ndwari gutiri kindu kingitutigithania na ngai guku ni gwa kamemeka kwa mwingi thaa 11 na ndagika 8 igo kene te ugithikiriria nemusie kana riria wiwirainĩ ukiria kana ukinywa hurũkĩte kameme
sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukuabudu. Nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukusifu. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Uliniumba ili nikuabudu. Uliniumba ili nikusifu. Kwa mfano wako uliniumba, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, nina sababu ya kukuabudu. Haleluya, haleluya, nina sababu ya kukusifu. Sababu ya kukusifu. Wewe muumba mbingu na nchi. Ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukua. Tuna gitumi giothe gia kwambararia Ngai rucinĩ rwa ũmũthĩ. Tuna gitumi giothe gia kũinĩra Ngai na kũmwĩra nĩ agĩrĩire na kũmwĩra nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Rucinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũmĩrĩria ngwĩre, onokorwo wĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaki mũhiũ hana atĩa, riganĩrwo nĩ mothe, wambĩrĩrie kũgooca Ngai.
Mudo wetu Shadrach na Meshach na Abednego maugire tutikuina mire na ngai ngicia mihianano ni tondu ngai witu no atuhonokie no na ngiaga gutuhonokie ri utire ngai ungihana tabe na iduru cinirwo mudu turuga tiriri ngai no atuhonie no aturute migita ndaini kia mirimu ngai witu no atunine thina ngai witu no atwikire maya na maria no gutira makania ona ngiaga gwika uguo ngai ni ngai. He is faithful. Na rushini no mudhere da goku challenge to abaria gai. Tumuthathaiye, tumuinamirire, tumwire ni wega. Ni tondu ni akoretwo hamwe na ithwe. Hau tukinyete ni Jehova. Ni gai ukoretwo hamwe na ithwe. Tiga ni gai tutigire ha rushini ro muthe. Tiga ni gai ukoretwo mwena waku my brother my sister. Tiga ni Jehova ukoretwo aguteteire thucia gubangire gukunina. Reke ngwire kuona December na kirikiriro kia mwaka uyu wa 2021. Ona thengia maundu kulituha muno. Ona thengia maundu gukorwo me mahiu muno ona thengia ya andu aingi muno gukua we uri o muoyo ngai ni akugiteire na agakuhe gitumi ya kumugoca rucini ro muthe. We can worship the Lord. Ni ndi ndu ngirira tuke muthenya wa muthe tiga kwambararia ngai kumwira ni wagireire kumwira we butheru ngai we ngai mahinda mothe we gutura we ngai tutigotahwo ni mathina ni ndwari na maundu tuthiganirwo ni ngai ngai witu ni mwihokeku. No watuhete mihumwe no turahihia rushini ro muthe ngwiraga hindi ciothe ati ara mwingi twara mocha ri gutire mundu ngiokira kugu ti ara mu ya gukiria rushini ro muthe one ngai mwihokeku ngai mutugi na ngai muigwatha. A very good morning gashokeria ngai gatho ni tondu wawe uranyitana hamwe nani na dagika siri kunene gukorwo nginyitane na ndungata ya ngai apostle esi kuma kuria mwena wa Texas mwena wa United States of America nigetha akorwo gituhe kiugo kia ngai rucini rwo umuthi no mbere ndaya ni kuri na andu eria atatu ngwenda gutambura na ngwiraga atiriri gukira rucini kuingira Facebook ukahukithira data ciaku nigetha tuthathaiye ngai. Kwina mudu ranjira atiriri wa jaririe daumoriri ndathie sitting room. I'm just worshiping the Lord and I love the music. I love the songs. I love to worship God. Yeah. Hakatakiri udugi ngai arabatara mudu gwitwo Milka Mushugia. Milka Mushugia ruga atiriri it's by the grace of God. Njoroge kaimenyi meka nikwa kuria thika Shirwa Uhuru Market wa ithaka Shemani. Kuria ndunyu njeru. Triple M jokie kuria Uganda. Gena wake ali. Musila zipiera go, oh Lord, we glorify your name. Hatiru dugi tureda goeka, Jean Joseph, I'm nothing without you, Lord. Gutiru nunigi, koro itali nawe. Have your way, Lord. Leke gai, negere gai mutu ulira waku, leke gai adhamake. We need Jesus. Jean wangalira uga aterere, nima, it has taken the mighty hand of God. Niguo kukua gai. Gukua yaga hinya. Niguo kukua gai gogo kinyeti hau. Niguo kokwa gai gukurugamitie my brother ruri mushori ukira riangi ndushiragie muno gukira riangi ona nduri mugi muno ukira riangi no guoko kwa Jehova guoko kwa gai niguo kokwete hinya rucini ro muthe niguo kokwa Jehova rabu mubiera ugatiriri thengiu gai litole kulirogosho kwina mudu nathikiriria rushini ro muthe can we worship God together no to bararie gai no to mwire we mutheru no to mwire gai ni uhotaga gutiru ndure maguo onukuru ndi thi muno muthe gai ni juwe ni uiguaga na ni ukundirikana we waririkanire ciana cia Isiraeli thutha wa miaka mingi ukiigua kiriro kia ukimaririkana gai ro ndikana muthenya wa umuthe. Oh,
Yes, rwebo rwega muno rwa mudo gwetwo Zipi Gachengo guko ni kwa Kamemeka ukamwige na dakika ino ndenda gukoroge gutwara imwe kwa imwe ginya kuri ya United States of America goroge dana na Apostle Essie. Praise the Lord. Hallelujah. Apostle Esther. Apostle Esther. Kegoroge mwedha. Ah, ndako igua. Yes. Good morning. Goko ni morning. I know goko wito ni waini. Yes. Goko wito ni waini, we thank God. Amen, amen. Amen. Wina thayo. Mwige fiyo, fiyo, fiyo. Uh-huh. Pio Jesu itoni azikite veta. Amen. No waga inye kwa umuwa tokiria na kia. Goko no thayo. Mm-hmm. Na kiria tu gire rushini romu dhe nongo shokeri ya gaigadha toni ya kore tuwe mwega muna na mwe hokiku. Wana tuwa tara kuma januari. Ndaigu watawe ifara. Yeah, I was switching it off. Okay, okay. Yes. Na gai ya kore tuwe mwega kuma januari leo tuwe dhebaga gai na tu teidhetia. So we have all the reason to thank God. Oh yes, we do. Amen. Ni nego daga utumiriri na shugo igire kana ithatu. Nego nego. Yes. Nego ke ide muthikiriria wothe oaruma wa Kameme kayo kamwe all over the world globally. Namuge ide na ngeithi cia mwathani rucini ruru rwega. Ah ne kwe goku America gwito ne thaiye ah thaigire cia utuko. Ah na kene kiroko kwa ngware mwena wa Kenya. Namugeithia na ngeithi nyingi muno cia mwathani na Shakaina House of Refuge all over kanitha witu wa Naikuru Ngai amurathime ni jo your tuned in and also my husband here ni tondu niwe unyitagirira na mahoya and we really thank God for everybody na nthengi muno kanitha ini tondu wa kuhe mahinda mangi ma kwaria kiugo kia matuini. Ndenda kwaria uhoro munini muno kana mukuhi muno ni tondu mahinda makiri mwena witu. Na ndenda kwaria uhoro wa muhuri wa mbeu thiini wa Ruka inyanya. Na nitui rugano ruru rwa muhuri wa mbeu nitui ati ni Mwathani Jesu waheanaga ngerekano ino. Na mandiko maroiga ati akiheana ngerekano ino ri aheanaga ngerekano kana aragiria andu na ngerekano aria nigetha acio andu makorwo matukanirwo na matikemenye ni tondu ni mareganite na uhoro wa ma. Na kwa wadwari ya maari, suppose kukua maki understandu horo yu ni ya rutu. Na lida maari guirero kwa nororo ruwa the show, anagozo mwana kituku zome na ihenya. Matiko marida zini wale inyanya, kumamu ditari wakatano. A sower went out to sow his seed. And as he sowed, some fell by the wayside, and it was trodden down, and the force of the air devoured it. Some fell on the rock, and as soon as it sprang up, it withered away because it lacked moisture. And some fell among the thorns, and the thorns sprang up with it and choked it. Another fell on a good ground and sprang up and bare fruit and hundredfold. And when he had said this thing, he cried, he that has ears to hear, let him hear. Rere aruto maiguraro kanoro rwa muhadi wa beo kana biye mahumahadi muhuri wa beo ni mama kire muno. Tondu mati understand kana kimotha ni renda kuga muthenya wa mugenda kwari uhoro wa kuhanda mbegu na tikuhanda besa iria twetagia asa tirahanda besa ithwi tutitagia besa tondu ni toi tuheanaga besa ni tondu ngaini aturathimite nacio muthenya wa mugenda kwari ya ngoro yaku niki uhandite thini wa ngoro yaku tondu kiria uhandite thini wa ngoro yaku nikio gigutue gugutongoria kiria wigite ngoro ine yaku nikio gikuheaga hinya kiria wigite thini wa ngoro yaku nikio gikukagiria rucini nikio gikuikagira kiregiriro nikio gikuheaga mwihoko kiria uhithite thini wa ngoro yaku mandiko makaiga tuhithe ngoro citu na kiugo kia Ngai that we may hide our hearts guard our hearts with the word of God ni ndiramenya nikio uhandite thini wa ngoro yaku mwathani agithie na mbere gutariria uhoro wa mbeu iria yagwire wicaithie ugire atiriri ati uyu muhuri wa thorire aikagia mbegu ciake uria o uguo tutatae na kiharero ri ima ni shia kwele wayside. Na wayside ni kugani ya kwele maigu waka kiko kia Ngai. Na maigu waka kiko kia Ngai madu kumarela zini wa muhali wa hiko minomu atirele. Now the parable is this. The seed is the word of God. Zimu wazanyi ni ya kwele kutarelia. Pewe nore.
sibeo ya pesa ya pesa ya dora kana paudi kana whatever kana shilingi ya Kenya asha mwagani arata urako iga na yobe wino ri ni kiugo kia ngai it's the word of God omothe karitei guthikiriirie muno na no kiugo kia ngai uraria inaguo na ni kuri athikiriirie na magakio ya magocete muno na magakunguya muno but give what ni kuri athikiriirie kiugo kigikira agwa tiri ni uriku ni kuri athikiriirie kiugo kigikira agwa ngoroini itari atia Ndo matako marege atere mwazani ya orega mwazitare wa iku mine giri atere ati those by the wayside are they that hear then come the devil and take away the word out of their hearts lest they should believe and be saved. Ati uyo muguri wabe ulire kiye bewele ya goire oho hakuri ya jira ine kure ya kanyagiro na ne kirio ni nyoni Madeko mazani marege atere ni mwudu ulea uyega kiugo nao ya kiwa nake mosu ukania kaijira goro ine ya kira kiruta nendo ya mali ya nagiro hau hau ulea baigwa nado na maki ya mkine muno kiagi ona matila ikara zeli ule ya kiko kiagi lile but the moment mui mamona vwine wakani za kiko kiweka wako matide motorile ine wago tuina another seed ya ago ile igoro wa ishika madeko marega mozi tari wa hiko minaiza tuwa teriri they on the rock are they which when they hear receive the word with joy and these have no root ati haya ni hali ya maigwa gaki goki ya gai magaki ya mokila makene lero kete mono no matire na miri they have no root matire na miri kiko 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 watu hawa uwa na nuwama nye hii gai nere tue na teri na kiko wa hii gai nere of course gotire mbewa higi kwa hii gai nere madoko mako igate ashiyo nao matire miri and which for a while believe and in time of temptation fall away aya ni aria makenagira kiugo muno no hede ria magerio ni maundu magoku thiri kiugo kire maraigwete kamene muthenya wa idari gigathie kabite ibito ni todo ni magerio ni kaundu kanini tu kiugo kiu gigathie ni nguo mugo choko ni rigite kiugo kio honio ri ni todo danaga kiugo kio aragikira ngoro ine yake ri arwa ro muthiri agakua ngoro yes ndia mhm ndio mothere akabia kugania ndio na tae ngai ariganeirwo ni nie mhm nie ndio na tae ngai ataigwa mahoya ni ndutete taithi ni ndutete offering na ndio na ngai tatara jigua ndio ni nyonaga ni jigua gado ni moka inbox ni kujira woman of god ukihoere ndio nie ndio na tae ngai arajigua ndio mothe he mundu ukire ndamwira atiriri ngai wito da respond na mahoya maitu ya iwi ito apro akire tene e kire tene ole ora afasara kire ora afasara we ne faith wa mo kire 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 gya hallelujah gai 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 zago ohoro ine wago zi kuhoya na kurira nigeza eke ni ya reke tie gweka your responsibility ne gwete kia na kuga e fafa ne jete kia kia ni ole ke tie gweka na ne nyamo kire tete ine wale tole ya jesu hallelujah kwa modo we hana the way no ikitio ihiga igorori nebe yosho wa mukagira kiwa gakia na mono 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 sandi no muthenya wa mande ago thone kigerio kimwe ako igaro na rungai ta mutiga ne ile kina ni ekoda kuyora ga depression ile komunina ni todo wake kigo kirene mukire re etina igira ngoro ine yake na goire ihiga igoro ni gwari ehoro wa igo ile ekorogo egwete son sine dera atengera mono mono todo dake kai komine ni inaguo ile bego ile ikoro egwete igoro wa meigua kana meigua ine madeko maroiga in that which fell among thorns are they which when they have heard go forth and are choked with cares and riches and pleasures of this life atena waria kiugo kiu kikiko kihana ta kigoite igoro wa meigua ri ni andu aria mako maendete maundu magukuthikarite ni ndo ni medete utonga wa gukuthi makete maudu maguku thi kinyagia kigo kia ngai gitimitaga sense miturire-ini yao ii niguo it doesn't make sense to them as long as ni maregena ways ciothe cia gwika maundu maria mothe mangika muturire-ini as long as ni megukena muturire-ini kigo kia ngai gitira make sense koguo ni meguthii kanitha na mamukire kiugo but guess what kiago iguru wa meigua the cares of this world the pleasures of this world igakorwo
I'm not sure if you're a single person. Hallelujah. Bayoama umanagana kumenya Jesu. Komo iwa tu o komo menya nako nago tabura at the ezini wa kutono no menya na wagego tabura. Inigua. No menya na wagego dina go tabura doko wagai kana gai to ezini wa ku. Inigua. Gumuza nyawa muze ni deta kwa liya grow the good ground ili ya kiwa kia gai kei gagira na gikaru sawira zini wake. Aha. Ma, diko mazei maro igate grow eno ena good ground ili. Mm-hmm. Zini wamu zitaruwe kumina izano, but that of the good ground are they which is honest, in an honest and good heart, having heard the word, keep it, mm-hmm. bring it forth, fruit with patience. Atendoa ni yale mambo kagira kigoki ya gai, magakoro mekibirie, magakibiria, mena uhoro wa gwitikia, mena patience na makarehe matunda. Mhm. Ni andu arema menyaga ni ndiraigure kiugo ndiramenya ati kigoki ya gai atumire kiugo nigetha honage kwoguo ni ahonirie I'm going to live in this world. Ni ngothie na mbere na gwikaro ya kiugo kia gai kirajira ni ndikoda kuigwa situations ore iyo iga ndikoda kuigwa season ndiri kumenya season ile ya de me I am what the word of God tells me I am. Ni ndari ya ide ore raje kama tanya wa umuthiri ogwo ni gwo ndari na ndikoda kumenya situation ndikoda kumenya season ile ya de zeni wayo ni ndi ndi gwikara de zeni wa kiugo kia gai. Amen. Thy word have I hid in my heart, that I might not sin against thee. Ati kiho ya kuna kiore nego kehiza goro ime ya kwae, nega zadiga kwehiye gai. Kwehiye gai, iti gozi konywa johi, kana waga nu, kana kuhia, kana kura, kana ehe. Kwehiye gai, ne kwa gawa ete kiore kiho kiuge. Neguo. Dawodi ya kiwa, na kiyo kiwa ya kuka kehiza zaini ya wakwa, you see? Yes. I have planted your word in my heart. Negeza diga kwehia gai ne kwa gawa ite kia kiugo. Adamu tiko ye ire na tiko raga na oraga nire. Adamu ni kwa gawa ahire wete kia gai. The spirit of disbelief kwa gawa ite kia te gai ure ugeite nema. Oh yes. Kwa gawa adamu wa ite kamwe hia, ni todo adamu ni ahire wete kia kiugo kia gai. Yeru wa duka alie, mutu mwere lagi tunare mutu yona age disobey. Age papa senya wangono yake, I will not obey. So nake Daudi akakere no kiugo gia kufafa nego kehitha ngoro ine yakwa negetha dilaku that I may not hate you, that I may not doubt you. Dikwata guthie no horo wa guthagangania nego ikara jetikike kiugo giaku na ngakira ni kiugo kira bani Daudi akorwa igite tirire ati I have waited on the Lord patiently. Ati ne jetirire gei kirereirie. Oh my connection. Ni jetereire gai girereirie nago Daudi igite na muthenya umuthe ndenda gukoria atirire niki wetereire giki kimuturiine waku gai ni arikitie gwika ndenda gukoria niki gukire kubahandite kigi ibataro riria urabatara niki gukire kungirugamia muthenya wa umuthe uri atirire muthenya umuthe ndekaritire hena ibataro ndirenda I no ndirenda kurugamia maandiko maya na maandiko maya uria moigite ri this is me.
No, never wake. No one will get your own. I get a good year than your own. More than you got here. Nicky Wokiriko had this agree there. Hallelujah. Gorea Kuri, Kresh, I did. Gorea Kuri, Lehigae, Gorea Kuri, Nemoiguae, Kana Gorea Kuni, Poremono. Hallelujah. You're a mono, we who are the Kiwaka guy. We are correcting Wokiriga, Napoika, Otaburi, Ate, Yoshi, who get you, Nari Kitia Wika. Amen. Hallelujah. Amen. And amen. Apostle Esi utana thie no gurie ki. Amen. Utana thie ni gwenda tu tuhoere. Hello. Hallelujah. Ne darekie dugata daigare ugotiga. Gotiga horo ha ujuge. Niki oha we gora yaku ne reko ne higae. Nene iguae, nene saibie, kana igina ne good ground. Na asia woko zenitu mame moranoa, na uharumbwe gawa agai. Na asia woko zenitu mame, ufataki woki agai. Cares, ati roshu koga aki ati agai. Umroshu koga aki ati. Are you caring so much about tomorrow that you have forgotten? Madoko magai maro igate, wewe wafatako kiranyo nishiarera ini. Have you forgotten? You're going to go to the Mordor, Patamono, Okiran, and Sherry Rene, at the Gayaraku, and the Gaka, Dick, Goro, Neto, the Arushi. You are not going to talk to Arushi. I get to the Arushi, then trust me, you. You either way, wayside, and away the rock, and away Muigua. Anima. Zuria, go to the Mordor, then away, take care of Koro, tell you the Monoru. Amen. Amen, amen. Amen. Thank you, Muno. Apostle, you turn the negue that you to hoire. Amen. Gaimuega, Namodi, Gosafavito, and Tragadini, Wagroshito. I want to treat a family, Akunito, Wakweda, Kutito, was good to more than me. But you want to get a little in the Torehi, Kiri, and together Moruaku, Akustrak, or Akuita, Nakariu, and the door to Kashinashia. You do Shenetrati, Ari Toreaku, Fafamuega, Little Wagotani and Awe, or Nagotohe. Oh, Gayu waku ugatuhereria umundu tugeto ciana ciaku ni tondu wa gutuhe umundu wa mwathani ugaku koya umundu witu tugagutiana tugakunenehia pagucokeria gatho ni tondu wa guturathima na irathimo cia matuine ona cia gukumuhuro wa riwa pagucokeria gatho ni tondu wa guturirikania tetu tetekire kuhanda mbegu ya kigo gia kuthini wa ngoro citu na nigetha riria turagerio ni maundu ma gukuthe tugaikara twi umike tukimenyaga ithe turi ciana cia Ngai kuringana na kigo giaku na tugaikara tukiririkanagia ngoro citu mwathani ati kigo giaku ni kio muturire witu thiini wa ritwa ria Jesu amen darathima mwathani aria mathikiriire muthenya wa umuthi darathima ngoro cio muthamaki mwega ngaigani arathime ni tondu guo niguo guikaire ni turamenyana tukaririkana tu caitani ino amutunyire ngoro ciothe Okay, Modisam, Nanigata, Otonegre, Idrefugoro, Yakuhigora, Mirago to Kihigaga. But then your mother told Mother to Shakira Gather the Traman and Christian Ashiaku, Nahiana Ohati with the Inuit to Mother Makimwega. We know that Lord God Almighty, you have disarmed the enemy. When Traman and Gomagari that he may go to. And I got out to Yamona more than the Komena, the Yorikit was to Hotania Barashu than Amagari. But then you are more than a doubt to your little Vigay and when I do it, and they told over to Olifa Famwega. Tarazi Makariti Mwazani, Nakameme. And the whole management mwadhamu kidariye kiradhimu yuguru wao. Pire diyo shio the mwadhani hitakagiri yadu marie uhoro mwega. Yoturagoti ya neto do opportunity yeno mwadhani ya kuhada pegojega. Amen and amen. Sorry for that. Sorry. Thank you, guys. Ni todo wemwega. Tugitoha mashamani ni mwadhani tuetekiti ya tinu aho niyo na are mwadhani mare mazivitare ni mwakirete mwadhamati mwega. Are ya meze ini wakoma. Tu alia mwoyo ili wale tu alia jesho. Are ya meke iyo zi moshia o mwadhani matumao negeza maigwe tuki alia mwoyo. Tu alia mwoyo. Tu adiklea mwoyo. Na tuwa meta kuma ita againishi mwadhani. Tuwa meta kuma kuma ineishi gai. Vendi ya wale tu alia jesho kristo mwuru wa gai. Netuwa gote ya awa mwadhigu. Netuwa gote ya gai mwega. Netuwa gote ya gai ogitawe. Amen. Vendi ya wale tu alia jesho kristo kwa hoya ona tuwa shoki ya gado. Amen and amen. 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 Thank you mwenyo Apostle Esi. Thank you. Na ojilile ukorogo kuli ya state iliku? Mwene. Mwana Texas. Texas. Yes. Thank you muno gaithili ya akenyo thenagi kuyo leme kumwena wa Texas. Eee, neguo. No merentu medete muno thini wale tole ya Jesu.
Amen. Na tabitha vivike muno ni ndona ni andumira message ya rathikiriria Ngai amurathime muno tabitha wa irimo. Aha. Thank you so much. Na adu the ashakaina na everybody. Thank you muno kanisa ngira. Amen. God bless you and have a good night. Thank you, Yesu. Thank you, Buddy. Amen. Wow. Etago Esther Muthoni. Na Esther Muthoni niwe wei nite rui bururu. Munene waita. Agetohera ki uoki ya gai emwe kwemwe kuma kule mwana wa Texas, United States of America. Murothi wa Juda, gai munene. Wekaga maodo, makoge gandia. Ogarora na gira maodo mode, kia mawari geire shana shaisira eri oke maruta kombo ine misiru ke maono kia wekana maodo makoge gania gadi ogarora na maudo mothe kia mawari geira shiana shisira eri oke maruto kobo ine misirio ke maono kia weta wogai kihoti wa mothe weta wogai unene waita utire na Kagia, na Yohana tawe, Murothi wa Juda, Gai munene, Weta wa Gai, Kihoti wa Mothe, Weta wa Gai, Munene waita, Utire na Goti Kagia, na Yohana tawe. Murothi wa Juda, Gai munene. Kabisa rwimbo rwega muno rwitagwo wetagwo Ngai rwa Esther Muthoni uri watuhe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi. A very good morning thaa ikumi na ĩmwe na ndagĩka mĩrongo ĩna na ĩmwe kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ ĩno nĩ tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho muthenya wa umuthi kerĩ mweri 14 December 2021. Ngai ndakoretwo mwega ĩtiga nĩ Ngai tũngĩrĩkĩrĩ haha andũ aitũ. Nĩ Ngai mwega etagwo Ngai. Nona hama ni ũrĩa bangĩte atĩ Moridekai atuĩke wa kũũragwo na Isiraeli matuĩke a gũthira Ayahudi, no Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku ahũthĩrire kairĩtu getagwo Esther. Na by the way, Esther mama wao arĩ Washington, ũguo mama wao ndoĩkaine mũno thirikari-inĩ, arĩ soldier. No nĩ kũrĩ Ngai ũroraga ngoro cia andũ, na nĩ kũrĩ Ngai ũthuraga mũndũ. Gũtira makania umĩte gĩcagi kĩrĩkũ, kana wĩ mũthomu kana ndwathomete, no nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ handũ. Esther mama we kwanja ndarĩ na ithe, in fact karĩ kandigwa tondũ mami wao nĩ ahurũkĩte. Baba wao tũtiragwo kũrĩa arĩ, no kareretwo nĩ mama we wetagwo Mordekai. Rĩu rĩ karũgano kanjĩrĩirie hau, gũgĩũka mũndũ atĩ no nginya mũnyinamĩrĩre. Hamani akiuga niĩ nĩ niĩ mdos. Mũndũ ũgĩtwo Mordekai akiuga niĩ njũĩ Ngai tu, Ngai wa ihinda rĩngĩ. Rĩrĩa gĩkinyire ihinda na mũndũ ũgĩtwo Mordekai gũkĩrutwo watho atĩ rĩu no nginya Ayahudi othe maninwo na moragwo, na in fact Hamani akiuga personally nĩ wokoraga mũndũ wĩtagwo Mordekai nĩ ũndũ wa kũrega kũmũinamĩrĩra. Kĩmũthondekera kĩmũtharaba kĩnene nĩ getha mwambithie ũrĩa andũ aingĩ magũthondekagĩra mũtharaba wa gũkwambĩra. Rwana mũndũ agagũthondekeire kĩmũtharaba kĩega, agathiĩ obici kwĩ mdosi, agathiĩ akuga akauga ũrĩa ũhana, we ndũrĩ mwega, ũkoragwo wĩiyaga, arakwambĩra mũtharaba. Gĩakoya mũthuriguo akamwĩra mũkague kaga hana ona ti mwega, ona nĩ arutĩte nda twathomaga nake. Gĩagoka gakwĩra ngakũhana gũtariĩ, arenda wambũ. No reke ngwĩre, nĩ rĩakinyire ihinda nake Ngai, tondũ nĩ Ngai, akĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Mordekai na Ayahudi othe matianinirwo. No nĩ thutha wa Ngai kũririkana kairĩtu getagwo Esther, ona kareretwo nĩ mama we gatarĩ na aciari, ona gatarĩ na kĩrĩgĩrĩro, ona gekairĩtu kahana o ũguo, Ngai agĩkinyia mũthenya wa mĩthenya na Ngai akĩririkana mũndũ ũgwĩtwo Esther. Gatagatĩ-inĩ kairĩtu aingĩ mũno arĩa matũraga bũrũri-inĩ ũcio, Ngai akĩmũhe kĩndũ gĩtagwo favor.
akiona kindu gitagwo gwitikirika kuri muthamaki muthamaki arora iritu acia ngiothe madonire kindu no rira Esther ahitukire mbere ya muthamaki muthamaki akiuga ala huyu ni nani msichana ni wa wapi kwina rushini rwo muthe mekwanjia kurania mwiritu athire ku muthuri uyu ni wako mutumi uyu ni wako ritwa ria kuri rogwetwo gatagatiini ka athamaki rushini rwo muthe ritwa ria kuri rogwetwo gatagatiini ka acio marenda gukuhe contract uria uteterwo ni ngai nginya kundu utari fiva ya ngai irotuma wingire nginya state house fiva ya ngai irotuma mirango ihinguke thiini wa muturire waku in Jesus name otoguo ngai aririkanire Esther one mwiritu wa ndigwa ona reretwo ni mama we washimeni ngai agiuka akimurathima akimutwara thiini wa nyumba ya muthamaki agituika mutumia wa muthamaki oh my goodness ona rushini rwo muthe gutiri kundu ngai atangigutwara gutiri kundu ngai atangigukinyia ngai witu ndukeciria atiri aremagwo gutiri undu utangihotekeka kwi ngai ni undu uriku ucio ukoretwo ugitikia ngai no gukorwo kuma Januari ukoretwo ukihoka mwathani na riu urona turokerete kurikiriria mwaka ukona ta maundu maritũhite ta ngai atagwika undu ndenda gukumenyithia ati ni kuri ngai matuine ngai wa Esther ogucerera rucini rwa umuthi ngai wa favor my brother Njoroge James a very good morning na my brother witagwo ng'ang'a kuma kuria comply my brother kinyua wa maono lansa asante sana my brother a very good morning na rucini umuthi ni kuri na undu ngwenda gukorwo ngikuririkania atiriri kwi maundu twikaga na kwi maundu ma umithio na ni kuri maundu matari umithio and there is no better way to thank God for your sight kada gutirijire ngi yaku gocha ngai gutirijire ngi yaku appreciate kire ngai agwikire gutirijire ngi yaku onia ngai wendo kana ngatho yori agwikire otiga kuhutia muturire wa mundu ngi a needy person especially gitrivo giki gya Christmas nikuri no family nyingi muno ikoretwo ikigerera maundu marito matire nginya gya kuria ciana itire na gya kwihuba nginya nyumba cio ni kuhingo irahingo no we ngai ni akurathimite gakuhe kanyamu uwibira wina ciana na ni uraria no kanywa kwi maundu ngai atangigwikira kwi maundu ngai atangituma muraika oke agwikire no utaburukie guoko gwaku unyitirire mundu no taburukie guoko gwaku uririkane mwana wa muthini mwana wa ndigwa mutumia wa ndigwa no uririkane mwana ucio acio moruraga Nairobi matari na aciari no uririkane muthuri ucio itura ria nyuna nginya mumwitaga guka ndari andu ao akoragwo kuu no uririkane famili iyo ikaraga slums gitirivo gigia Christmas we mutu we mushere we guo uthio mone this is the only way you can express iyo niyo njira ya kuonia ngai atiriri ngai maundu maria unjikiire ndacokia ngatho riu nie naniĩ tondũ nĩ ũndathimĩte rĩ nĩ ngwenda kuoya ikinya kũrathima mũndũ ũngĩ and by the way nie na Karanja wa digital na timu yothe ya kwĩgagũra kĩĩroho mweri 23 nĩtũgathiĩ kũrĩa kĩrigiti nĩgetha tũkorwo tũkĩrathima ciana cia children's home nĩ ũru mũno tũgĩthiĩ thigũkũ mũndũ akenere na ciana ciake na bamĩrĩ yao mũrie wega mũthiĩ Mombatha mũthiĩ Zanzibar arĩa angĩ mũthiĩ Dubai arĩa angĩ mũthiĩ kũrĩa kũngĩ tũriganĩrwo nĩ ciana ici itarĩ aciari na ciana ici nĩ citũ nimetaka watoto wangu tondũ nĩ ciana citũ gũtirĩ makania matiũĩ ithe ũngĩ matiũĩ nyina no nĩ macokanĩrĩirio handũ thĩinĩ wa children's home na mũndũ ũrĩa ũngĩmaririkana na marathime rĩngĩ githĩ tiwe githĩ tiwe ngai arathimĩte githĩ tiwe ngai ahete irio akũhe mbeca agakũhe maũndũ manene we wĩna aciari nĩ kũrĩ na ciana citarĩ na aciari na ikoragwo icũthĩrĩirie maitho mao kwĩ ngai na tikuga atĩ ũngĩaga kũteithia ciana ici atĩ nĩ igũkua aca ngai wao arĩ okuo tondũ ngai nĩwe ithe wa ciana cia ndigwa na nĩwe mũthuri wa atumia a ndigwa no ngai nĩ akũnĩte opportunity we ngai nĩ arenda kuona ngatho ciaku angĩkorwo no ũhutie mũtũrĩre wa mũndũ na tarĩki 23 nĩ tũgathiĩ kũrĩa mwena wa kĩrigiti Mary Hope nĩ arabanga maũndũ macio na no ũkorwo ũkĩenda hihi kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ no ũkorwo wĩna mũcere no ũkorwo wĩna sanitary towels no gũkorwo wĩna nguo cia ciana ciaku iria cianyihire no gũkorwo wĩna mũtu wa ngano no ũkorwo wĩna maguta ma salad maũndũ macio mothe na indo icio ciothe rĩ kuma next week tũgakorwo tũciamũkĩra kuma Monday na no cirehe ona gũkũ DSM ha Media Max Kijabe Street wandĩke tu nĩ cikaritei gũthiĩ kuona children's home we ũratũthikĩrĩria mũndũ ũgĩtonyaga wa certified homes we ũratũthikĩrĩria wĩ diaspora wĩ gũkũ Kenya mũtu waku na I would love ona korwo kwahoteke kwagoka na mũtu ũcio tũthiĩ nawe nĩ ngakorwo ngĩkũhe direction tũthiĩ tuone ciana icio tũmere atĩrĩrĩ ciana nĩ mũrĩ brothers nĩ mũrĩ sisters nĩ mũrĩ uncle nĩ mũrĩ aciari nĩ tuoka kũmũrehera mĩgate mũrĩ thigũkũ
tutigothi gukungwira gicagi na andu aitu turiganirwo ni ciana cia ndigwa koguo o hari uri gutingia children's home na ku kwanyu gutingega muthuri wina hu uguo tarinde kindu gutingia mutumia wa ndigwa thiu macerere thiu mone thiu manegere kanyamu na we wina Nairobi kana kuria guothe ri ndwaraniria na mundu gwitwo Tasha kugerera 0704 14 6 6 3 iyo niyo namba waraniria na 0704 14 6 6 3 noko wina mutu noko wina mushere noko wina sanitary towels noko kuro wina guo noko wina mattress noko wina mirigiti na children's home ishiti hota kuhoya na ido shiothe tukithikirigiti tariki 23 ri waraniria na coordinator witu 0704 14 6 6 3 na kiria gyothe ngikorwa ngai akurathimete na kiuri kuri ngai wonaga hithoine no to ekumenya muno andu angi no mae kumenya ona no ayo korwa kihurwo bisha na ciana icio no ni kuri ngai wonaga hithoine ni tondu wa mundu wothe wirutagira na kurathima grocia acio matari na hinya wa karumba ha hetagwo ikweta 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 ha ogethi hare he muthuri uri ari no na kabiriti kamutaga kabiriti ikyo mai ni Neke. Neku kane ikweta. Gutiri kundu kangithie. Ha now. Now. Kuna niko kwa John Jesu. Muthungure ngweraga. Leu hala neho mwisho wa. Athondeki areri makinya hale. Mamureirwo ku mafu. Mafure. Yathire na iretu erona hale. Mwana hale. Goko ndenyanyukie. Mwikari wa nanyukie na matura maria marigicheirie. Keri gaka kamwari 14 tukite nanyukie ku. Ni uhoka, unyitanire na Baby Top, mudhoni mwakiruba, na mudheke ejo ikeyeki Zangila. Tumagariti yoni Go TV. Nikeri gaka, emwe kwe mwe kuma na nyukie, oha uthite jine ya badhi. Tumagariti yoni Go TV. Na mudhoni mwamudhe tuma tukoro na Pastor Ben, kana mudheke egi. Na unfortunately, fafa wao itagu otori ya mudhuri nyadete muno. One mukuru gwe mukuru ajiraga ndiye nejukiraga rocira go thikireria karitei atuthikagireria muno he is over 80 years na mahoya maito na support ito gwe gwe Pastor Ben hidalire ne ate muthuri ugwitwo toria ne kuhona na ndekugio ne mwire egwikara nginya matuko maria mothe ngai amubangire matuko matari na kiha matuko matari na ruo na kugwo ndwario the na mirimo ingikorwo ikimugia turenda kwaria uhonio Iguru ya muthuri wetagwo Toria fafwa Pastor Ben arwa mukiro honio in Jesus name muthe amukiro honio in Jesus name kugerera metudere Jesu ahurirwo ne twamukirite honio bitu rushinirwo muthe na kugo tutina hota gukorwo na Pastor Ben rushinirwo muthe ne tukakorwo nake probably tukiabiriria mwaka 2021 kugo tudina bere ko hoera family yo na kulirika na muthuri ugwetwo Toria na gulirika ni ati no turafa gaki ugano kuri Bomas of Kenya muthenya wa Sunday na Reverend Ruth Wamoyo ni aragwitira tondu manyitenire na ndugata cia Ngai kuma kuri mwena wa diaspora na maya ni mahoya andu arĩa maikaraga Ruraya maraugire atiriri tugiuka Kenya ri tutana ri athiguku tutana thi ikeno-ini tutana thi maundu maria mangiri no wega tunyitanire na ndugata cia Ngai tuhoere bururi witu wa Kenya tugithie githurano giki kia mwaka uyu maundu maingi muno shaitani akoragwo afangite na kugo ni wega turugame thiini wa ithenya-ini Kenya diaspora community manyitanire na tugatiri othe a Kenya maragwitira mahoya manene muno ma makanitha mothe interdenominational prayer maria maretwo diaspora uplift Kenya na mahoya maya magakorwo kuria Bomas of Kenya muthenya wa Sunday mweri 19 kwambiriria thaa thita cia muthenya na angikorwo wi hau no wenda gwika kindu gitagwo reservation no hure thimu kugerera 0713 752 266 0713 752 266 agikorwo wi diaspora araniria na Reverend Ruth Wamoyo nigetha agikorwo agitura thima rushinu wa muthe kimani wako ule roa kame na Amerika Munya Suziet na Magi Jeremy mudogo ito Jakishi na orodomo na kimani PK ya kule mwana waka hawa West thank you so very much mudogo ito Mary Hope netodo wawiro leo aru tamwega mwana wako haleliria ule atogadhi kuonashia nashia children's home walidu mirogo ili na idato na nidakoro gira uwe mudhikililia wako agikono wede kunyita na idueta timu yako igagura kiro hoto gidhiko heshia na adhiguko no waranelia na idueko gerera 0704 14 6 6 3 na gaine gukurathima kiregothu ngikorona kyo kana mushere kana kireke ho
wetu ite ni tukugira jukuna wa Cascade School of Hospitality bwana asifia sana luwe kwa ja Cascade toro neiri orugaga na mishere jukuna wa Cascade uwe kwa ja tukurolete iguru muno uga tokina na mishere tutolele shia naishi tutigwe tekira kudikulia digo kushia na ili iki sitale na na nagia kulia Chantel a very good morning Shamin asante sana murugu to Grace Cairo na Grace Mairanga eno neje shine na muno ya Kegosho Eagles. God bless you so much. Na gage shoki ya gathoro shine rwa omode. Modogo itu Joroge James. Trolete 2022. Next year by the way. 2021. Na gai witu ni muhoke kuwa kule tuha mwena idwe kuma January ginya Dithemba. Joroge watu wa kodero ni arahuro muhuli horo shushiro wa Uhuru Market. Thank you so much. Sarafina Kenya ajui. Gaya kuradhime muno, purity, kuma kuhuri ya nyeri. Ndasho kiegado netodo wa onyitaneli waku, kumalea tuwa bireidi ya tafalire no dhaa ikumi. Naliu, nishia kinya wega, dhinashare tigaleti ya daika idhada. Tonie kire guadago kumereli ya guiri ya tenekuli ga imatu ine na niya kuhina maletua maku. Okoro ginyandoe kaine itura lea, nyudule kale etua, nao bere ya gai. Aduga letua lea kuwa lea deke etero hiniru wake, alikaraga kirero raka, narushini romode, daliga na iruo newe, gaida hana mudo. Nuga shiria te gaini atuka nagiru wane todo wawe ige vito. Gai vito ni muhaoke kumuno na gai vito ni ago kuru ili rabara shiote na mageli yoko liogu wadego tida maudumade wadego weka, maudumade wago fanga. Gai vito ni ago teidhia gaini ago kunyita na guwa konga ya kego togolia na ago ikira hinyane todo ni muhaoke ku. He is a very faithful God. Goku ni guwaka memeka yukamu ige. Na nyumana weira ni gulili ate mama Charlene. Ena kaire tugeta kwa Charlene. Na nidako ere ili oha metabo ini ate Charlene. Wame ya kai kumina itatu hauo ikumina ena. Kinyito nithi na wagoro na goro yake kuro ena irima. Na indirika na gantua dhile kule ya isli tuina Paul Kamlesh. Na tugithi Facebook Live tugekigali ya guwe dhabesha kule ya 1, 2, 3. No tutio nire ebia. No ni kule gaiwe kaka maudu manene. He did not make go show up. He shows up. Lou Charlene is very sober, very okay. Niago de shukuru next year. All the glory and all the honor. She shocked the guy. Tokoro hii tugio nile besha nyingi tokiu gara ni adu. Nole ya tuwa gire tulile gai maitho maitune wetu shudhiri ili. Njino wa Charlene ni kule gai ni daku iline. Le Charlene ni mogi manani ya kuhona na yego tura muyo. Kairi tuga kanega gatuika a very great woman of God. Kugwe uratu zikiriria na nukuro kinyete muthi ulele ili adoka igua do matirako lirika na matirako igua. Kule gai yoko igua kakinya hede wa ili maria miru uthi.